Ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩ ũthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũngĩ. Makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere kũnyotera gĩcunjĩ kĩa makĩria ma kura mirioni 8 iria ciandĩkithĩtio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũringana na kamĩtĩ ya ithurano IEBC. Ũmũthĩ gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ nĩmanĩrĩire itua rĩa gũkanyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte kũhĩtũkĩra kĩama kĩa UDA hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Laikipia na wekinyio nĩ kĩhĩri kĩa ambunge na maseneta ũndũ ũmwe na Ruto arĩ mwene. After a rigorous process of examining who we can work with and support for the position of president next year, we have elected to support His Excellency William Ruto. 2, that we will support William Ruto through the UDA party. Miario yomuthi yauka okuongerera na guthie tuongereire miario ria tukoretwo twinayo yati bururi wa Kenya ni urabatara turore kuma haria gitina na haria gitina biu ni haria utonga wa bururi ungikorio kana mwena wa economy. Timu ino itu ikoretwo ikiaririria uhoro wa uria tungithondeka uchumi wa bururi tucokie baranginyo na koguo tutire twatua uhoro wa itini agenda itu. Atongoria yaria marĩ thikũ ya kerĩ ya mũcemanio wa thikũ ithatũ mwena ũyũ wa Nanyuki nĩmahithũrĩtie mũbango wa gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ciumia-inĩ ciũkĩte nĩguo kwaranĩria na mũingĩ na gũtaũkwo wega mathĩna marĩa ũngĩenda marongorerio wega thirikari-inĩ ya mwaka ũkĩte nĩguo gũkũria mĩtũrĩre yao kũhĩtũkĩra kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Kuma wiki ĩno ĩngĩ nĩtũkũ-release calendar ya mĩcemanio ĩgwĩkwo gĩcagi shopping centers, thoko-inĩ citũ ciothe, matũra maitũ nginya estates-inĩ citũ tukiaraniria na andu nigetha ma enrich framework iria tuthondekete. We have resolved that the economic blueprint developed with the help of experts shall now be subjected to a thorough interrogation in strategic sectoral meetings in villages, shopping centers, markets, barazas, town estates, amongst others. Ciĩgiĩ ũgayani wa thirikari yũkĩte atongoria aya maugĩte ihinda nĩ rĩgũkinyĩrĩria makarĩrĩrio ũrĩa mekwenda marũgamĩrĩre ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkũ makĩhinyĩrĩria gũtirĩ na njĩtũkano yothe gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kuona nĩ meharĩirie gũgaikia kura ciao ciothe gĩkabu-inĩ kĩmwe. In the process of engagement before the signing of the charter, there will be an ingredient on the implementers and the guarantors who will assure that this region's priorities will be honored and taken care of. Nituletia bunge arĩa megũkũ na deputy president rũcio metikire moke kũrĩa mbĩrĩrĩ gũteithia kanitha citũ cia kĩroho. Atongoria aya matanyĩtwo gũtirĩ ha mũcemanio mũthenya wa rũciũ kũrĩa magekinyia kanitha-inĩ wa Full Gospel wa mbĩrĩrĩ na kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atanyĩtwo kũnyitanĩra nao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.